Nĩ hathara ĩrĩa ĩtigĩirwo makĩria ma bamĩrĩ 20 na biacara ya gũthondeka indo cia mbaũ thutha wa mwaki gũtuthũka mwena ũyũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma kĩroko kuma nduka-inĩ ĩmwe ya gũthondeka indo cia mbaũ na gũcoka gũtamba nyũmba-inĩ iria makoretwo magĩikara. Kuangalia hivi naona moshi kwa hivi na hiyo na hii direction ya workshop, nikakimbia haraka kukuja, mekuta moto ni kubwa, yani huwezi saidia. Rĩu marekũĩra mwaki ũyũ ũcũngirio nĩ thĩna wa thitima na gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia, no ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũtihangirio mũtino-inĩ ũyũ. Sasa hata sijui mimi tutaelekea wapi juu kama mimi niko na watoto secondary. Huyo mzee alirudisha wake jana secondary. Au wengine hiyo ploti nyingine wote ni maasura wako kwa hii mahoteli, hata sidhani kama kuna mtu wako na kitu hapo. Zimechomeka vitu zote. Rĩu nĩ mokeire rũhonge rwa kũhoria mwaki rungu rwa thirikari ya kaunti makiuga kahora kao nĩ kũgacũngĩrie mwaki ũyũ gũtamba na njĩra nene, kuona atĩ mekinyire matarĩ na indo cia kũhoria mwaki. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ akĩũria aki a nyũmba gũkorwo na ũbacĩrĩri nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Wale watu ambao wana utendakazi pale wa KPLC wakiweka stima wa make sure there are no loose connections na hakuna kitu ambayo inaweza kuchoma nyumba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina Kĩarie wa Maci.